Asante sana Edith Wairimo. Asante sana. Oh yes, nimekuja. May God help us. Yes. And reveals our friends. Because you already know our enemies. Kati kwa na ero boroku ndoneza mwigi wa njoro gya kina kiriraga. Ngwiciria atindikitwo muno. Ni aratake. Ni hindi ukuru-ini wake aramenya arata acio ake. Uria mamutindikite. Akanaji aturagetaga arata ii. Akai wa murera. Na Sofika bibiana. Ndacokie kumenya andu acio. Kwiragwo tondu maita maingi thu ciaku ni ukoragwo ciui. Yes. No arata aku aria moka magaguthekia na miromo. Maeni thu ciaku ni cio toi. Ona arata aku ndumoi. Ukararia ni mundu ati undu ui. You know nothing. You know nothing. There are people who are even now scheming against you. And they are very close to you. Yes. Kwa andu makwendagia nginya biacara-ini yaku. Gukwendia na kiria aigua ati biacara ni reka wega muno. Aigua from another friend. Yes. Aigua na biacara ya muthuri ucio ri. Nowadays by the mundu ucio ni kwendia rendia. Kwendia rendia. Mwe arendia. Na murata waku. Na ucio ni uguthie wire atiriri. Nie reke ngwire nie ni makite muno. Ni makite muno. Kaita kigirwo muno ni andu akiyara kama takigire muno. Taru marari gwakwa ni manyandikire nginya email marenda ati mathabu maku ma 2019. Edo akirete hagwa kwiroreire. Agakwiraga magika uguo niki. Andu cio ni mathukire muno. 2019 magicokia na kuthua miaka yo yothe yagithirire. No thirikari mararogotera mbeca cia kuria matituteithagia. Waigua ni arakwira. Yes. Na no heanite ndeto kuria. Ona kiriwe siniyeye lakini muko naye atu hapo. Yes. Nikio ndakwira atiriri. Ndungimenya thu yaku nowadays. Tene thu ni ciamenyekaga muthuri. No kamenye no ni thu. Na arata onao ni mamenyekaga ukamenya ni murata. You are getting it? Yes. Ni kwa inirwo ni muinwa ineta akiwa ni kuri arata ama na arata amaheni. Wanyita? Yes. Akiuga ati ni kuri umwe tendaga nginya ume ngari-ini yaku nigetha ya horoge kate ugatindika. No murata. Basakura andu bandikenda utigangithia handu. Tondu ni wiki base giako. With my friend. Exactly. Kuri uceraga gwaku. Niguo muini ucio inite akaigona ni okaga gwaku wi ugeciria no urata wa murata wa gugucerera ugicoka tukatwira tweria ri ukaigua ati ni mutumia waku endaga wakiri ukaria ati karange mwendera nginya nyumba Ngai matikiu maumena atau maumena kamweterera kuwara aroka nginya mucii. Yes. Tondu mundu ucio okite is the lion in the sheep skin. Niwe ocio ni ngarire ihumbaga rwa mburi ndungimenya na nikio uraigua muini ucio akiuga ati riu tuguuririe Ngai tuguuririe ti tondu ati ona arata itu riu ni turamamenya. Aca ona thu citu tutireka atia tutiracimenya riu no twitiganirie he mwathani atuike murata kuna. Nobody else. Yes. You wige Ngai tu akorwo ati niwe murata kuna tondu ucio wega wake ndagagutiga withina-ini ona hindi ya wi gikeno-ini ucio ndagagutiga. No mundu wa thiri ahana kuguru kugondoku niguo toineirwo ni mirugi ndiceni ni mugaruka. Nditiguo niki ni mugaruka ni ukugaruruka anytime na gabataraga o kaundu kanini muno especially andu matikenagira your success. Even your closest friends onacio wonaga ati me hakuhi muno nao matikenagira kindu gitagwo success yaku. Very few people will clap for your success. Genuinely. Very few.
very few ni marihuraga we wa marora ni marihuraga yes no ngoro-ini ciao marauga we na we tita we na digiri toiguage ate katane ate ni uratwita graduation ri andu mamba kurina kamwana wake arahituke macoka makaigua niwe na mutura muyua nao mundu cio athomaga ore kogora aragurire eo digiri ya kugora tugituraga nake athoma thaa cigana ona naikarire kigerani na nĩ megũka tete matigũka na congratulations ona makũhe nginya mbia nĩ megũkũhe no macoka mathiĩ na kũrĩa rĩ ũkaigua merana atĩ na nyamũ ĩyo nĩ kwenda gũtuĩrio kana nĩ genuine kana nĩ igũragwo na nĩgetha ũmenye ndũkorwo na arata rĩ nĩwona thaa ici ũngĩcenjia matakaya ũcenjie matakaya ona ti ũtwĩte ona ti kĩ no tũiguage atĩrĩrĩ katena kĩ nĩaracenjirie ngari ti thũ ciaku ciekeraga ciringi 500 kwa NTSA aca nĩ arata aku na atauga nĩ KK nĩ KDV wacoka igua atĩ kwana atĩa ũtirĩ na ũru ĩni nyamũ ĩrĩa ndirakĩonire manyitanĩire na sako yani athiĩ nginya aikĩra kũrĩa kwa NTSA athiĩ gwĩka sachi arikana nginya ngari yaku nĩ namba ciga tondũ ndĩkĩrĩ na arĩo mbia ciringi 500 nĩgetha asachi one ngari kana nĩma yume na rĩtwa rĩaku arĩkia gũsachi rĩ nĩgetha njoka ciake itige kũmũgia rĩ tondũ iramungunya kũmungunya thimũ atĩ ũraigaga atĩa hindi ya ndiakuria murata uyu witu ndiramenya haria araumbũria mbia ndĩmuonire na gĩkari kĩnene mũno KDV gĩkari kĩega mũno ndauga ugaga wiki nĩ wotarĩ mbia nyuma kwa NTSA nyamũ ĩna marĩtwa matatũ atĩ na marĩtwa matatũ nyamũ ĩyo koguo na ti yake wika rĩa kerĩ hau na rĩa mũka na rĩa bengi koguo niĩ ndaugire ndikagũra ngari na rũni ũkaigua kwanja personal akĩrĩ gũkĩga ũkĩgũra atĩa ngari ya gwĩkua na rũni woe rũni ũgũre ngari ya gwĩkua mũndũ ũcio nĩ akĩgire mũno na no megũkũgũrĩra njoi hwainĩ magĩkwĩraga marenda gũthugumĩra ngari marenda mathugumĩre ngari ĩyo tũregũra nyamũ tũgathugumĩre nyamũ acio na nĩ moe marorete na makona ndĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩaku wĩ wiki they cannot clap for you that's an extra mile gũtiramakania atĩ ũroire rũni rũyũ nĩ ũyũ ũrĩa ũkarũrĩha koigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ weka tũmaũndũ twaku ũhoreire wĩ hitho-inĩ wĩkirĩire atĩa wĩkirĩire ũguo na reke andũ maiguage ti ũkamera we tondũ mĩkũnjo ya ngoro koko mahithaga gĩko acoka kotaraigua caĩri na nĩ wokĩte gũtuĩria kana mũthamaki nĩ egũkua na nĩ athire kwĩra mũthamaki atĩa atũmirwo erwo thiĩ ũtuĩrie ũhoro nwanyita Elijah thiĩ ũtuĩrie ndeto kana nĩ ngwĩka atĩa kana nĩ ngũkua nginya mũnabii ũcio akĩamba akĩigua ũru akĩmwĩra we ona nĩ njũĩ ũrĩa ũgeka kĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũgeka Isiraeli no thiĩ we ũmwĩre ndageka atĩa thiĩ ũmwĩre ndegũkua nwanyita the same night that Asaeli ũcio watũmĩtwo he killed the king wenda kũnjĩra mũndũ atũmĩtwo nĩ mũthamaki arĩ thũ ya mũthamaki conniving rĩu mũndũ nĩ emenyerere mũno na tũkĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ mũndũ amenye kũhitha kanyamũ gake na kwaga gũcauti mũno tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya tũtiũĩ arata aitũ na on the same note tũtiũĩ ona thũ citũ we don't know them. Do not be told. Wenda kumenya thũ ciaku na arata aku na wenda kumenya mũndũ ena experience njega ya maũndũ maya tũraria hũrĩra karango thimũ thaa ici aroko nĩ kũrĩra ararĩra mũria oro harata tio mũrie na ĩko Machete the King
mwenyewe pale Jose Egatutura. Bado wetagwo huyo mwenye ambaye anakupenda. Wewe humpendi. Yes. Na wewe mwenye unapenda na yeye hakupendi. Hakupendi. Na ambaye hakupendi anapenda mwingine. Yeah, it is the sad reality of life. Yes. Especially mahinda-inĩ maya tukiugaga tuli thĩinĩ wa the dating circles. Yes. Yeah, kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩroragwo. Maũndũ maingĩ mũno makĩroragwo. Arĩa makenagĩra rĩu ũhoro ũyũ na nĩ aya rĩu tũgĩtaga ithuĩ. Ithuĩ nĩ tũrakorerire kĩndũ kĩnini gĩtigaru. Kawendo kĩna semblance ya wendo. Onakorwo nĩ kĩarĩ gĩcambicũre ti ta kĩrĩa gĩcambicũrĩtwo mũthĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ ũkarora ũkona hau hatirĩ wendo. Nĩ kwĩyenda hatirĩ kĩ wendo, hatirĩ wendo, nĩ kwĩyenda. Ndaiguire mũngĩmũorĩtie ũrĩa ũngĩ akĩmũria what are you bringing on the table, akiuga I am the table. Nĩ gwathũkire. Gwekire atia? Gwathũkire. Tondũ rĩu rĩ andũ matirenda kũrio nĩ kĩu gĩkĩ woka atia ũikaire atia. Matikwenda kũrio ũguo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrongerera kĩ? Yes. Na andũ ndimenyaga kana nĩ kacumba kana nĩ kĩngĩ gĩthire na mbere. Andũ aingĩ nao nĩ maregaga kwĩũria ciũria icio. Ũgakĩ waste time na mũndũ rĩu ningĩ ũgacoka ningĩ ũka gũkũnegena. Ũka waste time na mũndũ ũgacoka na gũkũnegena. Tondũ kaingĩ na kĩrĩa kĩonekaga ndagĩka ĩyo rĩ ti kĩndũ atĩ kĩngĩnyitĩka na kĩngĩigĩka. Aca namba nene ya andũ acio ti kĩndũ atĩ mangĩkũnengera kĩngĩigĩka atĩ kana kĩndũ atĩ ũngiuga atĩ nĩ ũra invest. Aca it's just nĩ ta crabs iria iragũkinyĩra tondũ nĩcio ũrakĩnengerwo. Rĩu ti atĩ ndũngĩhota gũkũra, ndũrathiĩ na mbere, wĩstagnĩtĩte oro hau, ũikarĩte o hau atĩ nĩ ta gweterera wetereire. Ũgĩcoka kũmenya ũrĩa kũracoka gũgĩthiĩ na gũkũ mbere rĩ we ningĩ ũkambĩrĩria inegene. Na nĩ kũrĩ andũ oru piũ, rĩu kwanja arĩa oru piũ nacio nĩo mandakaragia piũ, oru piũ. Andũ arĩa maikaraga no ũgatonya thĩinĩ wa relationship nao believing no ũgatwara nginya mũndũ ũcio rĩngĩ kwanyu. Ũkamũtwara either mũndũrũme kana mũtumia no konagia andũ nĩ mũndũ atĩ ũyũ nĩwe mũndũ wakwa na andũ othe nĩ moĩ ũrĩa nĩ wang'ania. No na gũkũ ngoro-inĩ rĩ araina rwĩmbo rũrĩa rwainĩtwo nĩ Kĩoi Junior Kĩrimũ tawe nĩruo araina nĩoĩ they know. Koguo rĩ nĩ hinga na nĩ egwĩtua nehake nehananie na aikare ta mũndũ wĩ wendo-inĩ na ta mũndũ mwĩ serious thĩinĩ wa maũndũ maya. Na nĩ mĩena yerĩ nĩ ũkoraga tu mũndũrũme tu nĩoya mũhiki and nĩ wa for the time being. For the time being no nĩ eka maũndũ marĩa mothe nginya kũmũintroduce kwa kũrĩ andũ ao function athiaga nake. No nĩoĩ ngoro-inĩ gũtirĩ andũ okagĩra, nĩoĩ na nĩamenyaga ũyũ nĩ wakũningia gataraca ke hau ndarĩkia kũringa harĩa nĩ ũguo akanjetheke atĩa anjage. Na andũ acio nĩ waingĩ wako wengi. Na nĩ mĩena yerĩ ona atumia nĩ ũkoraga oro ũguo ahiki mũhiki nĩ aramenya wega piũ ndakwendete no thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa convenience. Hau nĩ hwarĩ ũgakĩrutanĩria mũno ũgĩciragia nĩ mũtumia wĩ nake ũgakĩmũbandi rĩngĩ tũbiacara here and there kana ũkamũtwara thukuru agathome aongerere mathomo rĩu na nĩ aramenya ona nĩ akũragia how stupid could you be akũragia na gĩthũngũ atĩ no wĩcirie niĩ Charlene niĩ how stupid could you be? Think that Charlene would be your wife. That I'm your wife. How? Mimi. Mimi naweza onekana mtu kama kwa janga go size kuma rogongo ikurukite ogu. Ikoma urabothomithirie miaka 3. Kumũthomithia miaka 3. Kana na biashara omuigeire. Na ma connection here and there. Nĩoĩ kuma hotene no mũtwarĩte nginya kwanyu.
no koni andu no gacoka ringi ugathie kuria kwao ukahanda ithege no gaikia kiara na kwario onorio by the way akorio riwe na riu urameneire John K akaiga hakuna utiri hakuna mimi ati ukimena mundu ati uguo mimi ni kitu tu iliniingia nika feel tu hakuna kitu yangu yake niko nayo ndani yangu na mwikarite nake for 4 years si ndio na hata si mtoto si nini sasa what was that sasa ni hiyo sasa ilikuwa na ginya athiete kwanyu na ni uthiete kwao kwani kwenda kwetu ni nini ai higo ndo amenyaga ni ukamutiga kana higo no waigua godo nilikuwa najua na kwa nini ulikubali afanye hizo mambo zote alifanya mpaka kwenu nafikiria nitajifunza kumpenda Deto wera weri twagukora ready iguthi gite kiria gikaragirwo ndi uri ikaraja uraririra hau ndi gukirio rongirio kwira gite kiu gikona mwene urajua waiti kapu gichicaga na njaga maica kecoka kaikomera wega ajuria leki dunia ni mbaya dunia ni ngoma walaga ni masetani my 5 years simapotelea chini I've invested in that woman mpaka kwao nimewajegea nimewajegea mpaka kwao nilipata wao wakiwa na kanyumba hapo ilikuwa inaanguka niliwajegea mpaka choo nikawajegea mpaka choo nikajenga nyumba yao ile wanaishi wazazi wanaishi mathiage kahinda handu decent even how do you even think no acio kaida kama wera acio thire wa kule kwa Zaitani they have a special tent kule kwa Zaitani iri ukeragwo metereire mathomerwo hako handu meno no rugari mwingi pio handu hao acio hau special uthire mwana uyu ungi nginya akaragia aciarirwo wake na no igwa nginya ukaigaga ati mundu ucio sijui venye aliingia kwa life yangu ukigwa atumia guku makiaria sijui aliingia aje kwa life yangu alikuja tu aokire akihe kiwendo kinene kiwendo kiingi pio nie ona ndiamenyire ngendia buroti yakwa ya mwihoko nginya andu aitu mageragia kunjira uhoro wake nie ndiathikiriirie ngimuhingurira biacara yake ya kugiraga indo China ngimuhingurira buroti ya kugiraga kiria line ya kugira indo China ngimuonia from there ukamuria na hau mundu ndwarite nginya kwao twina mwana nake ne athiete gwitu wandu ni mamuwe gutire function ukori nawe wa mucemanira mundu ucio ukamuria na riu we niki kari ki mundu we naka mundu mukabia tura umerire no jala kwale ojoiwe we joiwe no iyo muthikagiririo ndeto iria murenda kuigua nie ni nie jo mundu ahinyagwo ni kiratu kiria ki kuguru mundu akwira atiriri macio mai maingi muno mahitukite rungu rwa ndaraca ndikwenda ndeto ala ni gwikiyunga ndikuhunga makiria rio mundu utigitio gutiniria kiande nginya ni uracitie no kaiga ukorio arafu agikuhingukira ngoro agakwira riu ri nie ni wira ndagita wa kuruta riu ngiona riu ngikare oro hau ngagithiete ngona ndetwe busy na mundu ucio I was very idle. Ngiona ndetwe busy nake na mundu no wira ni wacokire ukionekana Ngai ni akindathimite riu riu no ugitinde hau ona kana githitie the mundu wake athiethe mundu ethe mundu wake thutha wa miaka 10 10 years wanyonya mundu uria ungi akuonia raini riu kuma hau acoka waiga ni hungoi ndukwenda uhoro wake no wega tondu na andu acio ndimenyaga thina okoragwo wiki thima ringi na ringi ti andu othe maguuriirio gwika atia ugitaukagwo andu ta acio ona ingi ngoro ya mundu Ngai igaga no yo ngota kumithuthuria ndungimenya ndungimenya na gutire mundu tare nikio iragwo ni kamutito gatumanu muno arika ritu mathiaga ruraya oire nginya marua tene na kiria green card utekumenya ndwamenye na kiuria mabuku-ini biakoragwo ecingo
tugatinda huko tukiandirira maritwa make tukiugaga atiria muico ekirite ndoneka he mundu kage o mundu mutu okakwire ona kaingĩ na kaingĩ rĩngĩ ona no thigari oro icio wĩna mawe because hatukuwa tumekosana, tulikuwa vizuri. Mimi nilitoka kwa nyumba, yakaniambia anatoka, anaenda kazini. Ndaritie ginya na ciana. Aca ndari gutire mundu aritie nake ginya kwao ginya andu nao ndamoria no maramwetha. Ona makwira ni akuire. Ndari mundu erire. Atoka kumenya thame aketano. Akoria tiri. Na riu we niki wekaga na muthuri ucaga ni no guikaria ndaikaritie ndie ndia mwendaga. No kimuciarira ginya ciana ingi agikire atia. Ingi agikire atia. Ugicoka ukimutiga. Ni ndari handu okagira thiini wa ngoro yakwa. Hatire handu ekaga atia. Ari hau ndu wa convenience. Ari hau ndu wa convenience. Na tondu riu ni ndagiteithikire ri. Then I move on. Ukamuria na riu ni ethe mutumia ungi ndangiaga. Kenya atumia makoo mari ingi ona ngiruga mau hao bara. No ekuona. I moved on. Tell him, if you see him, tell him to move on. Ciana. Ciana maje thani makaje no agagege kuete. Nani makaje tha. Ogoragio wapuragio kaigua ati ona othe ti yake he umwe tari wake hau. No riu ri akiamareranirie tondu icio ni maundu mahitukire macio ni amareranirie hau ni uri okwendete na kwendete uria wendete na kwendete na uri okwendete we ndumwendete nake ucio endete ucio we utakwendete uciendete ndamwendete nake ndamwendete. It's about convenience. Oh, he's a crossword puzzle. Yo ni kali kuliko sudoku. Fire si fire. Gutire uikare tuyokete Ngai. Tondu mwoki mundu ni murume. We kira gigaciarwo ri. Who knows? Yes. We ni ukagia atu no tauku kauge kanini nikigate gwithie na kure extreme muno na ikoro mundu cio ni umwendete ri ukamuhoyagira okera Ngai atiriri Ngai muteithie ona keke atia anyende gikiro indi ta kiu ndimwendete ona kana makiria muhoyagire tondu guku ri gukona gukire andu matureinaga kumena thuri ni ciama ici thiago ukaigua ataka kwina ciama ngaciake na kuri trainer of trainers ukoraga kumetagwo T of T trainers of trainers ukoraga nyina ngari no ria kwendete ni arutirwo gukumena ukarigagwo maundu mambiriria gucenjia kahora mamba kuiguithio makerwo gutire mundu rume ukoragwo thina utari mutumia ungiahithite handu utari muhiki magacoka rume ngurubu-ini icio makinyua cai makambia kuheroga Ngai ni ta wakwa reke ngwire Ngai ni ingigatuika kumenya riria ndamenyire athiite ruraya na agacoka guku na agathie ringi ni ndiciragia muthuri wakwa ri ruraya okire na agicoka akigia mwana o guku ni ito ni ndiciragia muthuri wakwa ari oki ari o guku ari o ruraya ni ngigacoka kumenya ndacokire ni bara yumirire ngireherwo mwana njuragie ni wao undu ria mundu ndaa kwibanga nae wona uguo kebanga athuri makoo ndibe ya thira wire mutumia wathie Canada miaka ena ugathie karagita na ni ucoka ni uthia Canada kia biu rigo karagita wathie Canada ukihora mberi itandatu wi guku na ti gwake mutumia aku na ciana ciaku matiui wi guku. Sometimes it's very expensive. Wazoko ucio roka kuona mukagia mwana nake na nduri gwaku nduri wacoka miaka ena nduri wacoka no ni ukaga Kenya mwaka maita meri mwaragia na mutumia aku na WhatsApp yes mwaka maita maya meri ni ukaga ni uketa guku mwaka maita meri ukaga uthiete na ikuru yes mutumia aku agatuika surprised akigwa ati kwina mwana ginya kwina mwana waciarirwo hinda riu ari Canada agira karigwa atiriri mutumia uyu maciarite nake no wathiete Canada ukerwo aca we no woka ona ni amugurire nyumba yale amugurire nyumba na ikuru
Uraira muciĩ na ikuru nĩ kuokaga. Ĩno nĩ thĩ, ĩrĩ dunia. Mũndũ endaga gũikara aregeretie rĩrĩ na ti imwe, no korwo ndũraikara ũregeretie rĩ, ũgaikaraga na thubana ĩyo hakuhĩ atĩ no ũregerie kĩ anytime. Andũ no matũme wĩũrage tu. Whatever goes on, ũrĩa wothe ũkahanĩka, life goes on. Yes. Araume cio mchezo, araume ti ithako, reke ngwĩre ona he mũndũ ũcio nake akĩrĩ mũru makĩria. Ombanire na agĩcoka akĩona hatirĩ bata wa mũirĩtu ũcio mbĩte aikaraga estate ĩngĩ. Aikaraga akamũre estate. Walking distance. Amũreire walking distance. No agĩthiĩ walk estate. Aimaga na ngui. Saturday akaigua ngui atethiĩ gũtembeithia ngui. Agathiĩ makinya maigana ona akaingĩria ngui mũciĩ. Akinya makinya bara akaingĩria ngui. Mũtumia ageciria mũthuri arĩ okay. Arĩ oko. Acoka akona kagui gake gacoka mũciĩ. Acoka mũciĩ. Mũthĩ ndawoku mũno. Ekirimi no. Mena matuke creative kidogo. Ekirimi no. Kũrega kũnoga. Orekeraga kũnoga nginya ũtharia-inĩ. Matirenda kũnoga. Ndwĩtha ino maraisi. Nĩkona maraisi. Ano maraisi nĩ ũguo. Ici nĩ marĩ gũkĩnoga kidogo. Nĩkwenda kũnoga. Nĩkwenda kũnoga. Mũndũ arakwĩra atĩ athiĩ kaoci. Nĩ magathiĩ kaoci ona ũkĩhetũkĩra hau. Ũkona ngari yake. Ngari ũkũmĩona hau. Ĩhingũrĩtwo mĩrango yothe na kapeti ciothe ikarutanio. Irutanĩtio hau. We ũgeciragia kĩ? Arĩ o kũu ĩria kũu kaoci thĩinĩ. Nĩ harehire andũ ake hakuhĩ. Ekũu akĩnyua cai na mũgate mwake. Na hot dog ya gũthondekerwo home. Ici nĩ gũthondekerwo nja. Hot dog ya gũthondekerwo kĩ? Mũciĩ. Agũrĩte nyamũ ĩrĩa ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo? Thigoji. Ĩgatũrwo hau ĩgakomio kĩrĩa hau. Sausage ĩgakomio hau sausage. Na tũtũngũrũ. Na tũtũngũrũ ndũ ĩrĩa gũgĩthondekerwo ĩgaũkĩra. Na hot chili. Aramenyita ũguo. Ĩrĩa ngari ĩkaoci. Areire mũndũ wake hakuhĩ. Nĩ oru ona kwĩ watwarĩte mwana wake ciana ciake kũrĩa ithomaga. Ũhoro ũcio watũraga gũkũ social media, mũtumia ũcio ndarĩ atuĩka shocked ũrĩa atuĩkire shocked. Ciana mathiĩte mũcemanio wa kĩrĩa gwatuĩka ciana iria iperformete wega. Ciĩtwo harĩa mbere. Agĩciria akĩigua rĩtwa rĩa mwana wake etwo torĩa tũngiuga rĩu mwana etagwo tuge nĩ kairĩtu tondũ karĩ ona kairĩtu tuge karetwo Susan Wanjiru Kamau tũkiumĩra twĩrĩ ndũĩ twana tũtiamenyaga nũ ũretĩrwo tũkiumĩra twĩrĩ mwarimũ akiuga ĩhĩ tigaka tiwe we nĩ ũyũ mũtumia ũcio akĩrora akĩona tigake no akaroraga agetirwo kĩheo no kahana gake akĩona kahana gake mũthuri wake amũririe wendaga njĩke atĩa na nĩ twaĩnjie mwe tothomaga nginya kĩrathi kĩmwe mũtumia ũcio ndiĩ karĩ arĩa rikaba ciatirĩ marikaba nĩguo cio kwendete kana ũrĩa wendete ndakwendete na ũrĩa we ũkwendete nawe ndũmwendete nake ũrĩa wendete na ndakwendete ũrĩa wendete na ndakwendete ũrĩa nake endete ndamwendete. Asante sana mũndũ rĩgwĩte akĩheana ũhoro wa his memorable Christmas ever. And that was memorable mahinda-inĩ mao ma tene. Na arakiuga baba wao rĩ andĩkĩtwo cook
murugi itonga arugagira kana gitonge kagatia arugagira na tene mahinda macio wakoraga ringi ni muthungu warugagirwo kana ugaikora ringi hihi ni ta mutungatiri no wekaga atia warugagirwo riu ucio ni akiandikitwo kwa muvea omwe na ni arugagira ki muvea na riu agaikorwo ati ni miaka yo ya turakiaria uhoro wa miaka ya early 90s tora kwa ni early 90s baba arutaga wira eta kuka ndikitwo kwa muvea koguo riu ni akina wira munene wa kumathomithia na kuria kirugaga kana kuria rugaga tikuo riu magiikaraga ni to ria ungikora riu ati mundu ni akiandikitwo parish fulani ko ni kwekaga atia arugaga kaingi na kaingi ukirore arugi acio matirugaga makiinukaga muthuri aca maikaraga ku tondu riri ringi na ringi ukora mutungatiri ucio nake ni agena craving utuku riu no nginya gukirie umorugire na igwa kuria matumbe meri makuhura yes na ngigitekera ati atuike ati ndakora no inukire riu koguo uraraga o kou weta bisi kwa jadi wa magitwo bisi ucio akora we bisi ya mutu ya father ni bisi ya mundu ucio fulani wanyita riu le baba akirutaga wira ucio na kaingi na kaingi riu kamahinda-ini ma Christmas ri the priest used to release him nigetha magikungwire ki na family magikorwo riu makiri hamwe riu araugaga kauga his memorable Christmas ever ya baba wao tondu he was a man of small means na githe ndugukiona koguo ti mundu ati wakiri na mahinya macio manene no he Christmas maraigaga ati aturaga aririkanaga maciaritwo mari atatu the wa 3 koguo gitananiria baba wao na mamu wao cimoka andu igana atano baba akomborire tegithi mahinda-ini macio he hired a taxi na kou kwao ahaya tegithi aikimera magithambe no gutikiria ati horo ukihura thimu kana ki gutiakire na thimu hindi yo riu ni makeritie na mundu atagithi akimwira mathaa maria gwika atia eguka riu agikimera magithambe na maikare maria atheru nita kuria kwanyu for example I'm just giving an example ta kuria mukuru-ini riu baba wanyu ni amwira mwithambe kana ria merie methambe na akimera methambe riu mari othe nginya nyina maria aria na memucie tegithi riria okire ri baba agikara haha mbere nwanyita nao magikara ki thutha nona magiciria riu mathie kundu kwa bata muno na ni mathire kundu kwa bata reke tuge no kuria mathire ri nona tutauni turia twakuhiriirie riu kou kwao tauni ria maciakuhiriirie kou kwao nikuo mathire na gutire tauni matanyuire soda na gakeki ti handu hamwe aca mathia makarwa magatauni taru haria kira kia hungu ugaruga makia hungu athuke mundu magajo gakindu mweru giathugu karundu riu mokete riu mugiciragia riu ura mureka atia muracoka ole mwaruga muganya thonda matiarire rukiria amagomborire tegithi watu wanaruta tu akimathiururukia ikiwa kinya thaa inyanya ri makiweka atia makiwahunduka makiringia style yo yothe ri augaga atiriri omeri tondu ni ciana ri gutire mundu utanyuite soda iria eriragiria that was one thing muthemba uria eriragiria manyuire mithemba yothe ya thota makirikia na riu tukengire tondu tukengire ni mugukua makuire ri o mundu gutire mundu utanyuire tukengita mugwanja otarakiuria horo wa mamu wao na baba wao ona ndrecia marakiria makenyua oguo gutiaira exception. Wasn't that good? No, it was that Christmas? No, that was very creative of the father. It was very memorable. Yes. That Christmas. Yes. His dad hired a taxi. Yes. Na no ere une joy ya ciana. Na no na rume hubete ate tokuo. Na tohanaine. Na ne miaka ere tutirari horo wari ate ngari ekoragwo ere accessible kuri andu aingi. No. Miaka ya 90s. Ate muraingira ngari ne Christmas mwe ngari ne mutare matatu-ini. Yes.
mugethiuru ona nitakrenda ona tiga ona wodi eo yene mukuraine sai tutakrenda ndamethiururuka nduri ona taguthiururuka nduri ene andu aigana maraingirire tegithi magikura Utoja tegithi ugikura ati ngari ati matatu yes yes no me tegithi ti ategaga taru tuge ati tahari atuge ni hara Isamara it was very hard to find a taxi there ona mukuru ini gutakire na tegithi ona tukiuge twa ikiumire kou ne yume karatina ame komborete mukuru ini gutiare miaka gutiare tegithi yes na kembe sikire sure mathia makerorera gatauni kau o mwana soda na keki meteri wone ndereva wa tegithi ona ndereva wa tegithi onawe soda na keki that one was very creative. No, that was good. Very good. That was good. It is memorable to this man even today. Ndungiriganirwo. Yes. Ati ne amaigiririe tegithi uguo. Akomborete. Akomborete. Muthenya mugima. Almost. Yes. Almost a whole day. Magithiururuka tutauni tuothe mundu akiinuka muciiri makiwahunduka ri gutire mundu utari na keki ciake ciganona iria iremire atigirie ni atigirie yes ni iremire ni atigirie na niwe nginya mahinda macio gutwika ati ni wanyua thoda ni kiurauga we ati ni wanyua thota atiriri higueo ya suba tu wahigurwo thoda ya suba uguo na nduyo na stiro irokire just the other day gutiare stiro imagine wamikagiria kanua uguo kagambia kobo na tondu renda nyuange narua na watumia ra maikitie moko mamenyita o mamenyuagire na mwena wa kiria wa iromo kaundu keho tari kuiga kiromo ko ndega miterere na ndunginywe othe at the same time ndoka kundoka igathi imagine riu baba njokirite ageciria uguo Zeno maduri batare kwa keheo goga. No, he's telling you about the little things, small things that you can partake. Now Christmas ye koro memorable. Toginya ati gutweke ati agake. Ati wathie Dubai agawathie Mombasa agawathie. Exactly. Ona tha icio na ukenia ciana ciaku. Toginya ati tweke ni uramatwara ini hoya. Turakomba nigetha ati umethere uria kumakenia ta ciana iria ingi uraiga kura kurathi. Kwetu maundu na mungika o ku ringi ona mucii. O mucii oro ukorwo tu kaundu tari wage weka ukamekira ku ni muthondeke giuthi giakururagwo uguo kiria giawikia nyotororete na mbere wacikio go na thuthi gacoka gathua karwo kimonagia ndigitagwo ate it will be memorable to them. Yes to matiwe maundu ma muthemba uriku ucio kana ugithie wethe koini gya kubura ni mwenje karima hau makaiga ni memorable wacha ciana cia riu Christmas iria ndie ndurandirikanaga ndarĩire baba mbia ndarĩire ndwĩ rĩu we ndũkahota nĩ ũrĩa ũkĩhũrĩtwo nĩ thirikari ĩyo ndũgũhota gũthima mbeca ingĩ na those times nwanyitaga ũguo kwanza ũgaikio ũguo no kagũtha there are things that you can do which are not even costly. Ugeko to maundu na Christmas teno. You just need to be a bit creative. Oguo tu. Na maundu meke atia. Magirire na magomane. Na ciana ciaku iture ciugaga ona ikuragie. Tugacokera ri. Ndadire kitu tutafanya lini. Ukamoria gani? Sina tulifanya Christmas. Unajua nilikukula pesa mingi sana. Hiyo ilitubaba sana na tulikukula do. Ora amathondekera mundu ciringi 200 ciama coins. Ugeka coins. Mutinde hau aria angi makenyua njohi na guku we no gucave ura save andu aku ni akenu ndo murotha nginya nyina murotha nginya nyina igo turaririkanaga na maundu mangi matirabatara ati space matirabatara ati mbeca nyingi akana ugage ati we ugutinda nyumba withikiire ciana itinde thimu-ini kana remote-ini onoko mwi flat-ini mugikiuma hau nja methamba wona matherari merokai tuikuruke ngamuonie uthie wenje karima hau ona kundu kuingi umere witagwo mutaki umere ni mutaki ucora raini haha ni haha kuburira haha ni haha kuhurira na haha yaga gukira haha ija ugakena iria ciaingĩra irima ũkoya au
yaje akuingira ukahurana ria kinega cinge itoje. Oh, you are good to go. Those are the games that we grew up with. Yes. Some of us were very good at them. Aya mara kona na nyamu etagwo PS. Na ngakara arage kuratha. Tadala ka games cia ndatha. Akisema na bunduki yaku. Akiuga gabu utuko. Wamuria niki? Akwira ndi arathwo kuguru. Ukamwira ndurathitwo hindi ndarathwo. Ndi murathe kuguru. Ugacoka gokira ukona ni kurotaga. Na ngero ukona ndi arathua. Ukamwira ni mara ndi arathirwo kiroto-ini uyu. You just need to be creative. Joro wa kuiga ciana ati kana we ure rucini tene gwaku ati tondu nduri na plan ya Christmas. Urathie ku. Just be a bit creative. Yes. Eka kaundu gatari ka extraordinary. Karomonie guthinja nguku. Hau. Yes. Gakugura nguku ithatu. Ure nguku ithatu moni ucoka manengere momere mathinje. Ugaga baba alikata kuku singo. Baba yetu mnoma alikata kuku singo. Hiyo kuku tunaikata. Ndio mali kuragia. Yes. Utakuja na kuku leo daddy. Daddy utakuja na kuku kama ya nini? Tunataka kuchinja. Tunataka kuikata, matio kuchinja. Kutaka kuikata kichwa. Tunataka kuikata kichwa. It's good. Kanarageneya cia Mansai Monekata o muthenya Jumatatu nginya gatano thĩinĩ wa Homoka.